Asante sana, asante sana. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Masiken, Pastor Masiken. Ndoka gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire wiki ĩyo yothe, ona wikendi ĩno twambĩrĩria. Ngai ũrogocwo na ũrogathwo. Karibu sana mũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ kũrĩ guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya, na ngakĩhoka wiki yaku nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Mwathani nĩ akũmenyereire na agagwĩka wega, ona niĩ ndirĩ na ũru, Ngai nĩ amenyereire. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 14 mweri wa February mwaka wa 2025, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya. Ũmũthĩ taũni gwatinda andũ mena nguo ndune, ona thaa ici marĩ o kuo, ndamatiga o kũu na mahũa, na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho. Na karibu sana kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria, ithuĩ nĩ tuoka na tũgagũcokeria ngatho mũno mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtua Kameme Kayũ ka Mũingĩ kayũ gaku gũtwarana hamwe na ithuĩ o kuma rũcinĩ tũkĩgagũra kĩroho, tũkĩarahũka, tũgĩcanjamũka, tũkĩgangara o nginyagia tũkĩhũmũka, na rĩu tuoka kũgoca Mwathani. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kwenda na gũthikĩrĩria Kameme. Karibu sana, karibu sana, ithuĩ nĩ tuokara nĩgetha tũgoce Mwathani, na ngakĩhoka we ũkĩrĩ sawa. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ ngetwo Mr Pink na Paul the producer. Na niĩ ngetwo Mũthoni wa Wanja, na tabarĩra nĩ Kĩgoco Night Live. Oh yes. Tuoka kũgoca Mwathani tũkĩmwĩraga nĩ wega nĩ ũndũ wa marĩa twĩkĩire. Amen. Tũkĩmwĩraga nĩ wega atĩ tondũ nako kuma Valentines tũtinareherwo mahũa, no bado tuko sawa. Gũtirĩ kĩheo. Tunajikaza. Gũtirĩ kĩheo kĩega gĩkĩrĩte kĩheo kĩa muoyo That is true. kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩguo. Mahũa nĩ indo cia gũkũ thĩ Ah, cia no gũthira. No ndũkĩrwo tũthiĩ na mahinda. Eh, na andũ acio amwe mauma taũni rĩ, anga nĩ moka gũkũ. Ndĩrona atatũ. Ona nĩ kũrĩ maima na tũgoti matigana haha thutha. O maruta. Nĩni. Na tũrĩ o hau rĩ, tũkamenya atĩ mũthenya ũyũ wa tarĩki 14 rĩ, mwena wa Gatũndũ nĩ kwaugirwo ngemi 5, na ngemi icio ciarĩ cia mũndũ wĩtwo Paul Njoroge, nĩguo? Ĩĩ, Mwaũra. Mwaũra, kwa nyina wa Toni. Kwa nyina wa Toni nĩ kwaugirwo ngemi mũthenya ũyũ. Tũtiũĩ nĩ mwaka ũrĩkũ wega na tũtikuga, no tũgacokeria Ngai witũ ngatho atĩ mũthenya ũcio nĩ twaheirwo, nyina wa Toni nĩ aheirwo kĩheo, na kĩheo kĩu Ngai agĩkĩrathima, akiuga nĩ gĩgũtherema gĩũke gũkũ gwa Kameme kĩharĩrĩrie taranda ingĩ nyingĩ na ingĩ nyingĩ, gĩkũharĩrĩria kĩheo kĩu. Amen. Gĩtagwo Paul the producer. Happy birthday. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Asante sana. Rĩu kĩndũ twĩkire, keki yuma ho. Nĩ mũramakio mũthĩ, uma mũthenya wa kũmakio. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka, keki nĩ tũrĩire, no tondũ maĩ gũkũ nĩ maingĩ rĩ, tutafanya mambo baada ya tabarĩra. Ni sawa. Ati makũnyua. Nĩ tũgũgũthambia. Uma kwĩna heho. Wona tondũ ndahũrĩra wa Toni rĩ, atwĩre mĩaka nĩ igana rĩ, tũgwetha baketi mĩrongo ĩyo, mĩrongo ĩyo ya mĩaka, tũgũthambie. Ndaigua ndũrĩ na maũndũ, ndũranjĩkĩra maũndũ mega, Mũthoni. Aca, macio nĩ maũndũ Na mega. nĩ wakĩona nĩ ngũrire. Tũrie nĩ mĩaka igana. No ũrie, ũrie Watoni, agũkwĩra ũkũmaka ĩ. Tiwe ndigakũrie we. Nĩ ũthiĩ wanjũria, ndũkũnjĩtĩkia. Na nĩ ngatho mũno. Na njoe kanya gaka gũcokeria my mom ngatho. Ithuĩ gũkũ mũgĩkena, Watoni mĩaka igana ũna. Mĩaka mĩingĩ. Mĩthiangu. Mũthenya ta ũmũthĩ ũrĩa ndonire toro. Nĩ njuga nĩ ithuĩ bathi no gũkũngũĩra tũkũngũagĩra gũkũ Nairobi, no ndũririkanaga atĩ mũthenya ũcio ũracerehekea he mũndũ worirwo nĩ toro. He mũndũ warũtũngire. Nĩ ndaigua mwahanania mĩario na mũndũ ũgwĩtwo Mansaimo. Augaga By the way, mũciari mwana nĩ ndigagwo twagĩrĩire gũcelebrate yo, nĩ niĩ twagĩrĩire gũcelebrate kana nĩ ũcio? Eh, mtu anafaa ajipende kwanza. Ehe. No kĩendaga rĩ, ũkaririkana mũthenya ũcio rĩ, he mũtumia ũtakomire nĩ kũrĩrĩrwo. Rĩngĩ arĩ heho-inĩ. Rĩngĩ tokorwo ona gũtiarĩ ngari, ũyũ ndũngĩmenya maũndũ maya. Ĩĩ. Tiauga ndũngĩmenya, nĩ twarora mĩaka ĩyo rĩ, Ũguo nĩ ũhũthũ gũtiarĩ ngari, no bara ndĩarĩ ya rami. Hĩndĩ ĩyo matatũ ciarĩ face me. Tũmatatũ twa kũrĩa Gatũndũ North. Ndiagũthire kũrĩa kwa mani nyarĩ Gatũkũya, gwĩtagwo Gatũkũyũ. Ĩyo ona gatiga Gatũkũyũ. Gũtiarĩ ngari iria ciarĩ kuo nĩ Face Me. Na gũtiarĩ shopping center cia gũkuhĩ. Ona barabara itiarĩ njake ũguo. Nĩ tũ pick up ũkoimĩra umĩte. Gũtiarĩ kambu. Thikũ ici nĩguokire kambu ũgĩũka nduthi. Ngai akĩrĩ mwega. Koguo ngakĩoya kanya gaka gũ celebrate my mom etagwo Wanjirũ. Na mũthuri ũgwĩtwo Mwaũra. Nĩ kũrĩa ũguo mwena wa Kamwangi Kĩhururu. Na my mom, mom ũmenye nĩ ngwendete mũno. Oh. Watoni arĩ harĩa rĩu nĩ njeka ũũ. That's my son. Aya, karibuni sana nĩgetha tũkĩgoce. Anyway, you have been good. I'm good. Wenda ndenderie wishes icio? Na ndaigua we ndũnakĩreherwo mahũa, ndũkamake. Niĩ ona ndiramaka, ona kĩndũ kĩrĩa kĩranyũmĩrĩria nĩ kũmenya atĩ tũrĩ aingĩ. Korwo ndĩ ika nĩ ingĩraigua kũhinaina. Mũndũ nĩ eyugĩre hake. Si tuko wengi. Bas, bas. What is happening? Bas. Oh, this. Hakuna, mwenda kwenania. Rĩu rĩ, Engineer Tash mwĩkũ? Engineer Tash augire atĩ nĩakũneanĩra irio cia mũgũnda ndirenda. Aviji Kaũngarũ, gũkũ naguo kwĩna njamba njega honoku rĩ. Kĩgoco-inĩ gĩkĩ rĩ. Oye nĩ mũtikamake. Ah, tũtiramaka. Mũtikamakio nĩ ihũa. Tuna Yesu sisi. Ah, wewe tũkwĩyũmia thĩinĩ wa Jesu na nĩkĩo rĩu tuoka kĩgoco tũkũina rĩu ũmenye tũreruta nginya mathirĩ. Eko George, George. Eha George. Tũreruta nginya mathirĩ. Eha George, George. Hey my brother, nĩkĩ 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 my brother? Nĩguo harĩ ũguo gũtũma ngeithio kĩihũragia. Ona kahũa, ona karũci ũguo. Paul nĩ ũrora. Ndĩrarĩria George. Nĩ ũrora. Niĩ ndĩrarĩria George. George wa Kĩnanda. Lazima live. Lazima live. Ateke? Nĩ haha wanyitanire? Garurai mwege andũ mone George. Ongea ikutoke. Anyway, tũgakena mũno na tũgacokia ngatho. Nĩguo. Aya, by the way, mũthenya wa ũmũthĩ tuma tũkorwo kũrĩa mwena wa Frankfurt. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩguo tũkwagĩrĩire gũkorwo tũkĩminista. No rĩu nĩ ũndũ wa andũ maigana ũna haha rĩ. Amboni ũguo tũthiĩte ũguo. Aronda ũguo andũ a instrument. Marakiuga rĩu rĩ matirĩikaraga na passport no nĩ marakĩhang'ire. Nĩ mahang'ĩte. Rĩrĩa cietio rĩ nĩguo maraigire ũndũ ũcio ndĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũno. Ndĩwĩcirĩtie mũno. Ndĩwĩcirĩtie mũno na nĩ hĩndĩ ndathiĩ gwetha birth certificate. Au marakĩririkana gũtigĩthiaga ũguo. Rĩu marũa marĩa ma invitation rĩ maragĩkorwo meka atĩa? Ma expire. No rĩu andũ a Frankfurt nĩ tũgũka na tũrabanga mweri wena. Easter. Easter. Tũgakorwo kũu. Yes, andũ a gwitũ icagi mũmenye Easter tũtirĩ gũkũ. Akorwo mabũrũri ma kũraya. Wacha nisikie amen. Amen, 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 amen. Easter hau mweri wena. Tũgwetha mũthenya nĩ ũrĩkũ? Na tũgũkorwo tũkĩra mũikari wa Europe. Tũratarget andũ othe arĩa maikaraga Europe. Ũguo nĩ andũ arĩa me Germany, Norway, Netherlands. Kũu guothe. Nĩ mũrandĩka andũ. Wakorwo wĩ mũthenya wa gũcemania ithuothe. Koguo twagĩbanga nĩ tũkũmwĩra. Na macio manini rĩ, thoni ta tũhoithie na nĩgetha twambĩrĩrie rĩrĩ kĩgoco gĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Awa mũthingu ithe kĩhoti yothe nĩ twatĩĩka mbere yaku mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa o ũmwe witũ mũthamaki mwega nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Night Live na twagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa Paul the producer nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa timu ĩno ya Kĩgoco mũthamaki twatega tabarĩra ĩno moko-inĩ maku mũthamaki mwega tũkĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro mũthamaki twakũhoya ũtũhe no tũrathimĩre mũthamaki reke nyĩmbo iria tũkũina haha mũthamaki igũkinyĩre reke Reke kiugo kĩrĩa gĩkũhunjio tabarĩra-inĩ ĩno mũthamaki tũtuĩke a gũgĩkua na ngoro citũ na tũtuĩke a gũgĩthoma na gũkĩhingia mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai, twakũhoya wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkinyĩre mũthamaki mwega. Nĩ twagũtegera mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona diaspora mũthamaki mwega. Ũcemanie na mabataro ma ngoro ciao mũthamaki mwega, ũmaririkane ũrĩa mũrwaru ũmũhonie mũthamaki mwega, ũrĩa ũkwĩrirĩirie mũthamaki reke akuone ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũthamaki mwega na twakũhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kwambĩrĩria rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria mũthamaki. Ũririkane ona atungatĩri arĩa makũgayana kiugo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũmarathime na ũmatongorie. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, Amen. Ithe amen. witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, Ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ cia gũtũigana. No twehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tugoka gukuonia wendo witũ mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ. Tugoka gũkũinĩra nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Hallelujah. Yeah. Wĩ mũthaka, wĩ mũthaka Jesu. Hallelujah. Ooh. Eh. Wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa, njata yakwa ya kĩroko, ta ihũa rĩa Sharon, wĩriri gũkĩra ruru, goro gũkĩra thahabu, gũtirĩ wĩ hinya ta waku, nĩũhotete ngoro yakwa, nowe wiki ndĩraga. Unyonetie wendo munene ukagegia ngoro yakwa, ukagarũra ngoro yakwa, ukahe ũtũũro mwerũ. Ndũtindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa, nĩkĩo nenda kwambararia nowe wiki ndĩrahaga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩũndũ wa ũrĩa ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe, nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda, nĩngũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩrahaga. Nĩngũtũũra menyereire Honetie tha ciakwa. Ngoro citũ nĩ gũkũinĩra. Ngoro citũ nĩ gũkũinĩra. Ngoro citũ nĩ gũkũinĩra. Hallelujah. Hallelujah. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Gũtirĩ, oh, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Gũtirĩ, ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ, ũraiga gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Gũtirĩ, ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ, Jesũ. Gũtirĩ, ona ũmwe. Jesũ. Hallelujah. Jesu. Ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ narĩo waku. Thayũ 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 ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ narĩo waku. Hallelujah. Kũgerera Ministry ya Labor and Social Protection rĩu nĩ hũthahũthĩtie wamũkĩri wa mbeca cia Inua Jamii. Rĩu ndũrĩbataraga gũthiĩ nginya bengi kũ withdraw mbeca ciaku cia Inua Jamii, tondũ ciringagĩra thimũ-inĩ yaku ĩmwe kwa ĩmwe. Kũmenya makĩria wĩgiĩ ũrĩa ũrĩamũkagĩra mbeca cia Inua Jamii, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ ma na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we o harĩa hothe ũrĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia, hihinya *4837777 hash. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũgũcanjamũra, ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Phyllis Mbuthia ũrĩa ũkũinĩire nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, nĩ arakwĩhoya ũmũnyitĩrĩre ũtungata-inĩ wake. Kũmenya ũrĩa ũngĩmũnyitĩrĩra, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye rikoda yako ya Star Times. Nunua aerial decoder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1399 pekee. Uburudike na stori za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi moja sare kwa shilingi 3199, utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E Plus, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako, bonyeza star 858 hash ya self service ama utupigie simu kwenye 0730 710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kuma Naikuru yatuĩka city, andũ mara invest magatherema kĩrĩu. Ũkorwo ũtuĩke ũmwe wa ma investors Nakuru City, tondũ Username Investment nĩ maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa Nakuru Opal Estate, broti prime mũno cio ndagĩka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 o waima rami-inĩ ya gũthiĩ Rũngai. Broti ya 8 acre ũrenderio na thogora wa gũtumũra wa 550,000 cash na taito kanengerwo hau hau. Kwĩna maĩ, thitima na perimeter fence. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti na 550,000. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Kũ book site visit, andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Kameme. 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 Kayo Kamoinge. Make wikendi zako smarter na the new PD Wikendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Wikendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Wikendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Wikendi, news that moves with you. Modern Furniture Pacific, arĩa nĩ athondeki a home furniture ta itĩ, itanda, metha, dining sets na office furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu mena ofa ya mwanya Valentines season ĩno. Wagũra gĩtĩ, rĩu nĩ ũraheo shopping voucher ya 5K kuma Quickmart Supermarket. Kũmenya makĩria wĩgiĩ Modern Furniture Pacific, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup, Harry Kane. La Liga, Bellingham's in there. Serie A, And what a moment. And all Manchester City games. Haaland. live on K24. This season K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Ũyũ nĩ mpendwa Ben Githae na nĩ nyendete Kameme kayũ ka mũingĩ mũno mũno. O mũthenya wa Friday thaa inya ũtukũ, Faulu producer nake ma atũrehagĩra kĩgoco, tũkagoca Ngai tũkaigua ta tũrĩ o keca-inĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnacio. Kameme kayũ ka mũingĩ mwagotosha. Kameme FM. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũnyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugorie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa ndĩrakena, ngoro yakwa ĩratumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ndogotũma mũndũ akue, ingĩũgerekania nake, wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩratumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa kũhonokia. Ĩkorwo nĩwe ũngĩka atĩa, mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, wĩra wake akuire na akĩriũka. Ngoro yakwa ndĩrakena, ngoro yakwa ĩratumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ndogotũma mũndũ akue, ingĩũgerekania nake, wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, ngoro yakwa ndĩrakena, yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ĩkorwo nĩwe ũngĩka atĩa, mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, Ndĩrakena ngoro yakwa ĩratumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩkĩo kĩondeire gĩkeno gĩkĩmenya ndĩ mwana mwene gĩkĩmenya ndĩ mwana mwene. Ngai Ngai Ngai. Ndamenyire ndĩ mwana mwende ĩrĩa ngĩtarutĩire mũriũ wakĩagĩtwo mũtharaba-inĩ gĩkĩmenya nĩ mwana mwene nĩndĩgaĩirwo nĩ mwathani gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩkĩo kĩondeire gĩkeno gĩkĩmenya nĩ mwana mwene gĩkĩmenya nĩ mwana mwene. Mwana mwothe akuagwo wega atambithio nginya akaigana atambithio mĩtugo ĩgana tuĩka mũgima kegaĩrwo aniĩ nĩndĩgaĩirwo nĩ mwathani gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩkĩo kĩandeheire gĩkeno gĩkĩmenya ndĩ mwana mwene ngĩkĩmenya ndĩ mwana mwene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mitambo ni ya Kameme kayo ka mũingĩ ũtukũ wa kũgoca Ngai. Jesu. Jesu. Ona tukigosha tuhumbĩtwo riri nĩ mũhonokia. Watũma tũkenete riri tũhumbĩtwo nĩ mũhonokia. Watũma tũkĩhoya riri riri tũnaguo tũhumbĩtwo nĩ mũhonokia. Watũma tũkenete tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Gwatũna tũgĩthioma Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Athuri okai mwone Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Atumia okai mwone Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Airĩtu okai mwone Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Inyuĩ anake okai mwone Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Gwatuona tũkĩgoca Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Ĩthũcitũkai mwone Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Augire tũtingĩthiĩ kũndũ Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Ĩmwaragia ũru witũ Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ Na mũhonokia. ithuĩ mwatuona tũkĩhoya Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ Na mũhonokia. ithuĩ mwatuona tũgĩthioma Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ Na mũhonokia. ithuĩ mwatuona tũkenete Irio yote naguo tũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Iga ware mwana wakwa kĩndũwĩrĩra Ũcio ngoro yakwa nĩcingĩahotire Iga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ Mothe mekĩkaga nĩguo nyonega. Iga ware mwana wakwa kĩndũwĩrĩra Ũcio ngoro yakwa nĩcingĩahotire Iga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ Mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai Wĩkaga magegania Ĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte gĩkeno. Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũwĩrĩri. Ahũnirie ngoro yakwa na hũni njega Gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage Tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte gĩkeno. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai Wĩkaga Magegania waiyũrĩte hinya Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno Nĩkũmenya Ndĩ nawe wĩ mũndũwĩrĩri Jesũ Ndĩ nawe wĩ mũndũwĩrĩri Ngai Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye Nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku Ũmaithũragĩria itho makũmenye Ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai Wĩkaga magegania Wĩiyũrĩte hinya Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno Nĩkũmenya ndĩ Ndĩ nawe wĩ mũndũwĩrĩri Wonirie ngoro yakwa na hũni njega Gũtirĩ kĩndũ Kĩega ingĩoya njage Tondũ wĩ Mũheani wa indo ciothe njega Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Wonirie ngoro yakwa na hũni njega Gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage Tondũ wĩ mũheani wa wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa iyũire gĩkeno Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩngũmenya ndĩ tawe wĩ mũndũĩrĩri. Aya, wapi shangwe na vigelegele? Asante Yesu. Ndoka na rwĩmbo nyinĩre mwathani tondũ nĩanjĩkĩte ciĩko njega cia tha. Ndoka na rwĩmbo nyinĩre mwathani tondũ nĩanjĩkĩte ciĩko njega cia tha. Tũine tũkoina tũine tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Tũine tũkoina tũine tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Tũine. Rwĩmbo ta rũrĩa rũinagwo matu-inĩ nĩ araika ngiri magaitũrũra thũmbĩ. Rwĩmbo ta rũrĩa rũinagwo matu-inĩ nĩ araika ngiri magaitũrũra thũmbĩ. Tũine tũkũina tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Tũine tũkũina tũine tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Jesu. Rwainirwo Jeriko nginya thingo ciakuo ciothe ikĩmomoka. Rwĩmbo ta rũrĩa rwainirwo Jeriko nginya thingo ciakuo ciothe ikĩmomoka. Rwĩmbo ta rũrĩa rwainirwo Jeriko nginya thingo ciakuo ciothe ikĩmomoka. Tũine tũkũina tũine tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Tũine tũkũina tũine tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Ĩrara irima-inĩ rĩrĩa rĩa mũro Ngai ũrahonokia na njara ĩ hinya. Ĩrara irima-inĩ rĩrĩa rĩa mũro Ngai ũrahonokia na njara ĩ hinya. Tũine tũkoina tũine tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Tũine tũkoina tũine tũine tũinĩra Ngai mũnene wa ita. Shokera, shokera. Hallelujah. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciothe na nĩguo ciigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria ndaku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke. Na rĩrĩa makũgocaga mũraika akĩhingũra mũrango moime nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Daudi wamomboreire ũthamaki arĩ rũũru-inĩ. Rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi. Ngĩmũrakaria nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke. Na rĩrĩa makũgocaga mũraika akĩhingũra mũrango moime nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wapi shangwe na vigelegele? Nĩtũrũgĩre Jesũ. Kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega gwakumaga maũndũ mega. Hinya wa Ngai nĩkuo ũkoragwo. Kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega. Nĩngũbanga nginye kĩrĩma igũrũ. Tũgacemanie na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime. Makwa nyume na hinya mwerũ. Jesũ. Hĩndĩ mũthambatire kĩrĩma igũrũ magĩcemania na mwene hinya kĩaranĩria ciugo muoyo cia mũtugi akĩmũrathi. Hĩndĩ ngũbanga nginye kĩrĩma igũrũ Tũgacemanie na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime makwa nyume na hinya mwerũ. Ĩrorai muone nĩguo gũtariĩ aga kĩrĩma igũrũ mbura yumaga kĩrĩma igũrũ ĩgaturĩra Tũkarathi ĩni ngwenda ta nyinye kĩrĩma igũrũ Tunacemania na mwene hinya Gĩtio cia mũthuri akĩndathime makuo nyumbe na hinya mwerũ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya. Mitambo nĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ nĩ wa kũgoca Ngai na kũmwambararia. Haleluya. Asante. Gĩgocai Mwathani wa theru Utumbeko iria riku Mathĩna mathiĩte gũthira Ambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Ambate na mwĩrĩ wa roho. Ĩnditũikarage na ngoro theru Kũrege na kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cionokio Ciikareire itĩ cia ũnene Cietereire tume mbaara-inĩ Twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani witũ nĩaratwĩra Mwathani witũ athanire arenda na gũkirĩrĩria. Gocai gocai Ngai witũ gocai Gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho. Rijoriria na biambari Ngai wanyu athiĩte kũ ũgũtinda mũthenya mũgima na ndaigana kũmũigua. Ĩndĩ Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai tuone o ta Elija ũrĩa arĩ wa tene. Mwathani erire arutwo Tamũrakia tambũri gatagatĩ-inĩ ka njũũi ũguo mũgenda ũgĩ. Ĩndĩ Mwathani tũhotithie Ũgũtua nĩwe Ngai tuone o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. Ĩtigagai gwĩtigĩra Oragia mĩrino acio matingĩkĩona kũraga mĩoyo yanyu. Ĩndĩ Mwathani tũhotithie Ũgũtua nĩwe Ngai tuone o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. Ĩndĩ kwĩruta wa kwake Ĩni Mwathani tuhotithie Tuone Ngai Tuone Oparija Ũrĩa arĩ wa tene. Mwathani erire arutwo ake na mũreke tambũri kambagatĩire kanjũri koguo mũgĩe na ũũgĩ. Ĩni Mwathani tuhotithie gũtua nĩwe Ngai Ũparite ũrĩa arĩ wa tene. Kũraiharia baba na mũmaiga mekuo wakwa nyũmba rakĩra ya gũtũrwo nĩ Jehova. Ĩni na mũtuĩke ta tũkenge mũtwe iria rĩa kĩro. Ĩni mũcamia tugi wa Jesũ. Kwa inyuothe gĩtina-inĩ kĩa anabii ona atũmwo nake Jesũ atuĩke iga rĩrĩa inene rĩa koine. Ĩni na gũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩro mũcame ũtugi wa Jesũ. Eganagai na mũcukani ĩni kuhĩrĩriai Jehova mũcukani nĩamũmũrĩra. Ĩni na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩro mũcame ũtugi wa Jesũ. Ĩni na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩro ĩni mũcame ũtugi wa Jesũ. Asante. Naunyokete ngiuma kwa wainga Naunyokete ngiuma kwa wainga Jesu akĩnjaya ngĩthambia wega ngĩhumba nguo Gĩthiĩ kwa wainga gĩthiĩ gwake rĩngĩ ndigacoka. Ĩni nĩngenete nĩ kũhonoka nĩngenete nĩ kũhonoka naririkana wĩra mũritũ ndarutithagio gwa Zayuni ĩni kwa wainga ĩni gwake rĩngĩ ndigacoka. Wainga Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Yesu aragwĩta kũhono Gĩthi kwa Wainga Gĩthi gwake rĩngĩ Eti mũirĩtu watũra kwa Wainga Mũirĩtu watũra kwa Wainga Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Yesu aragwĩta kũhono Gĩthi kwa Wainga Gĩthi gwake rĩngĩ ndigacoka Twende. Ĩndi ndarĩ mbere ya mũtharaba Ndarĩ mbere ya mũtharaba Caitani akiuga ndigacoka kwa Wainga ndigacoka Gĩthi gwake rĩngĩ ndigacoka Ĩndi ndarĩ mbere ya mũtharaba Ndarĩ mbere ya mũtharaba Ĩndi Jesũ akĩnjoya agĩthambia wega na akĩhumba kuoya Gĩthi kwa Wainga Gĩthi gwake rĩngĩ Gĩthi ndeĩta ndoiga Gĩthi kure kana gũkĩa ndigacoka Caitani akĩigua ngiuga ndigacoka Nĩguo Ĩndĩ kiugo nĩ kiugaga atĩ thũmbĩ ĩyo nene ndĩtũraga mũtwe tene na tene Harĩa Ngai akũigĩte rũgama wega Mũrĩega gũgũkĩra me thutha Ĩndĩ ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Andũ mũthĩ kũrĩ me thutha wakwa Kũrĩ meriragĩria gũkinya Ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Haya. Ĩndĩ ũrathimaga ũrĩa wothe ndakũrathima Akaruma ũrĩa kwenda na ndorio kĩũria Oigire Jakubu nĩwe wamwendire Esau akĩmũthũra nĩonda nyina Ĩndĩ ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Andũ mũthĩ kũrĩ me thutha wakwa Kũrĩ meriragĩria gũkinya Ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Ĩndĩ Esiteri mũirĩtu warĩ wa ndigwa atũraga areragĩrwo kwa mamawe Ĩndĩ Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka Gwaku gĩtuĩka mwene Ĩndĩ ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Andũ mũthĩ kũrĩ me thutha wakwa Kũrĩ meriragĩria gũkinya Ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Ĩndĩ Esiteri mũirĩtu warĩ wa ndigwa atũraga areragĩrwo kwa mamawe Rĩrĩa Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka agĩtuĩka mũthamaki mũndũ Ĩndĩ ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Andũ mũthĩ kũrĩ me thutha wakwa Kũrĩ meriragĩria gũkinya Ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ĩndĩ ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Ai. Ĩndĩ kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka andũ mũthĩ kũrĩ me thutha wakwa Kũrĩ meriragĩria gũkinya ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ĩndĩ ti wĩra mwega Ũtugi wa Ĩndĩ niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Ngena mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa we ũnjĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria Ĩndĩ amũkĩra ngumo na ũgoci Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ĩndĩ mbathani ngoro nĩ niĩ njũragia andũ nĩ matũra makũgocaga Ndinagerera kũndũ maĩ-inĩ Ngai wakwa na ndianarindanio Ona ingĩgera kũndũ kwĩ mwaki Ndingĩona kana nunge ndogo Ĩndĩ amũkĩra ngumo na ũgoci Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragia Andũ nĩ matũra makũgocaga Asante. Nĩngwenda Ngai ũmenyage Ngenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa we ũnjĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria Ĩndĩ amũkĩra ngumo na ũgoci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragia andũ nĩ matũra makũgocaga Ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ niĩ nyenda ona kĩmwe mathokanyagĩra na nĩ waheire kĩrĩgĩrĩro na gũgatũra ndaima gũkũ thĩ Ĩndĩ amũkĩra ngumo na ũgoci Na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ĩndĩ mwathani korwo nĩ niĩ njũragia andũ nĩ matũra makũgocaga Hũrĩra Jesũ makobi ũguo. Hallelujah. Ĩndĩ ndanagererio kũndũ maĩ-inĩ Ngai wakwa na ndianarindanio Ona ingĩgera kũndũ kwĩ mwaki Ndingĩona kana nunge ndogo Ĩndĩ amũkĩra ngumo na ũgoci Na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ĩndĩ mwathani korwo nĩ niĩ njũragia andũ nĩ matũra makũgocaga Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ai. Asante. Mitambo ya kameme kayo ka mũingĩ Ĩnima arĩa maratũthikĩrĩria marĩ mwena wa Narok gũkũ na rwĩmbo ona arĩa me kũrĩa Naikuru 99.3 andũ a kũrĩa Meru ona andũ a Nanyuki 92.3 arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ 92.3 Ĩni ona andũ a kũrĩa gwitũ Naikuru 99.3 andũ a Nairobi andũ a Nairobi nĩ kũgoca Ngai 101.1 aya andũ a mũico wa reri 92.3 nĩguo nĩguo Kayole nĩ mũratũigua ona kũrĩa Gĩthũrai. Kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungerera tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ, mbeũ ya Ngai. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na nĩ nyendete Kameme FM nĩ tondũ nĩ kau ka mũingĩ karĩa gatũigaga kuo mahinda me mothe. Friday night tũkareherwo kĩgoco kĩmũrutio nĩ Paul producer, tũkagoca Ngai, tũkamwambararia, tũkamũtũgĩria nginya tũkaigua nĩ twahe Ngai witũ ũgoci ũrĩa endete. Kameme Kayũ ka mũingĩ, mwago tosha. Sundu. Waka. Hoi hoi. Hoi hoi. Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Hoi hoi. Hoi hoi. Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Hoi hoi. Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Waka. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ũtukũ wa ũgoci. Niĩ ngetwo Mr P kana Paul the producer. Na arĩa othe me mũciĩ, Mwathani agocwo, na niĩ ngetwo Mũthoni wa Wanja. Na ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ, we ũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria, we wĩ mũciĩ, we wĩ ngari-inĩ, matatũ-inĩ ũkiumagara, we ũratwarithia nduthi, we ũratwarithia rori, mũndũ wothe harĩa hothe ũratũthikĩrĩria, ngatho cia mwanya na Ngai akũrathime mũno mũno makĩria. Na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwandĩkĩra. Rĩu ndona mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Bismart akanjĩra mĩtambo-inĩ Sua Kuria kuma kũrĩa mwena wa Ruiru Dam. Asante sana, na ũkanjĩra happy birthday, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Waithaka chairman kuma kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ, ũkanjĩra kũu guothe mwanĩrĩire Kameme. Jari Beba kana JB ũratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ town, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo wa mĩtĩ ambulance operator kuma kũrĩa mwena wa Karatina ũkanjĩra happy birthday, asante sana, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Dennis wa Kamoyo, unasema kĩgoco iko moto, asante, asante sana. Kũu ũrona unao. No nyambe ngeithie andũ a gwitũ maranjĩria atĩ ndimageithagia. Nĩ a kũndũ gwĩtagwo Karangi-inĩ, wahĩtũka Kĩhari. Karangi-inĩ. Ĩ, na nĩ mũndũ wĩtagwo George wa Wasamu, aranjĩrire atĩ mathikagĩrĩria kĩgoco gĩgathira, mageithĩke mũno na andũ othe a Kĩhari. Na ngĩrora WhatsApp group nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Benson Gacuku Njoroge, Jakawili Francis Mũgera wa Nyakĩhai, Shiro Karugu, Kento Maina, Esther Thathi Rastagal, Alicia Gideons Muso Njerũ, Gĩthua wa Kaguongo, Boni M, Mr Deno Operator, Edward Scrap Mwiki, Engineer Karanja Josephat, Evangelist Steve Mwas, Ngure Wairimo, Rufia wa Wanjirũ, Wachira wa Bismart Clothing na Senator Ernest, na nyamũ ĩno na register ĩno yandĩkwo nĩ mũndũ gwĩtwo Big Graphics. Asante sana. Thank you. Na Shiro wa Kubwa Seeds. Aha. Na kũrĩa ndĩrona me kũrĩa live mwena wa Facebook. Yes. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Michael Peter na akoiga happy birthday, Paul. Thank you. Gĩkonyo Mũciri kuma Kamune, Elizabeth Ndanu, nĩ ndona Simon Mwash, Isaac Aizo, Isaac Purity Gathigia, Mustafa wa Ngarariga, Esther Maina, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Michael Peter rĩngĩ, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Viji Maisha akauga happy birthday, Paul. Asante. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Michael Peter kuma Murang'a, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo ũcio ũngĩ nũ, Isaac Gatimo akauga leo worship iko top, amen. Nĩ ndona first man wa Nduthi, Sami Karanja, na mũndũ wa mũthia nĩ mũndũ gwĩtwo Purity Gathi, ũcio nĩ ngũmũthomete, reke njethe mũndũ ũngĩ wa mũico biũ, Esbon Mwangi. Asante sana. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Vijika Girl nĩ akũgeithia e mĩtambo-inĩ mũno. Nimesalimika. Kahotho wa Chapo, asante sana, nĩ atũma kĩheo kĩa birthday. Si tutagawana. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Peter Kiarie kuma kũrĩa mwena wa Chuka Meru Kĩrĩrĩmbũ ako mitamboni sana. He, hi, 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 hi. Na ngatho cia mwanya, by the way, kũrĩ inyuĩ inyuothe mũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri cia birthday. Asante, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa Kubwa Seeds, asante sana, ndakuona. Joyce Raje ũyũ kũrĩa mwena wa Berlin Germany, atũthikĩrĩrie kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Joram wa Gĩkomba, nĩ ndakuona. Na he timu ĩ haha ngwenda ũtambũre na ihenya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Na tũgacokeria arĩa othe maratũma iheo, na mũtũme nyingĩ tondũ ndĩ haha nĩ ngũkorwo ngiuga received. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Baba Twins, Mr Den Operator, Shiro Karũgũ, Fanũ Kĩrago, keyboardist Paul Matu, kana nĩ Matu. Ĩ, ũcio. Njoroge Kaivenyi, mechanic Agisa Mwangi Gĩtungati, nĩ ndona Stone Smash Entertainment, Anthony Mugo, Tom Savage, Eric wa Kirinyaga, Wangeci Kabiũ, Cowgirl Agi, Esther Thathirastagal, Governor Timo, Mamake Zaiden, Rina wa ATS, Gĩtahi wa Pipeline, Kahũthũ wa Chapo kuma Kĩng'ero, Matharũga, Bena wa Juja Road, Kumo, Simon Thiong'o, Peter Wangui, Winnie, Sue wa Nax, Shadi wa photography, Joram wa Gĩkomba, na tũgacokeria mũndũ ũgwĩtwo Biki Graphics nĩ ũndũ wa register ya ũmũthĩ. Mena mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash. Yes. Vijika Girl na Segeje C na mũndũ ũgwĩtwo John Chege John. The coffee. Nũ ũngĩ ndariganĩrwo? Hena rĩrĩ nĩ ndamuona, reke ndeke ndĩmwethe o rĩu. Nĩ sahii ndagatũhũre. Ndagatũhũre. Ĩĩ, nĩ ndona mũndũ. Twaiga Tash. Engineer Tash. Kwĩna Engineer Tash. Biki Graphics. Biki Graphics. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Chege Silver Mist na wa kũrĩa Rwai Bypass, Viji Cowgirl na John Chege John. Ngai amarathime mũno. Amen. O nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Rĩu mũthoni, ndĩrenda mathaa maya tũigue kiugo. Na andũ arĩa mũratwandĩkĩra mwĩ kũrĩa mwena wa Frankfurt, mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Mũcũnũ, nĩ hĩndĩ marabanga kĩgoco na dina kũrĩa mwena wa Frankfurt. Ndakwĩra tuma tũkorwo kuo, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, mũno mũno marĩa marehetwo nĩ inyuĩ. Ĩ, nĩ andũ acio. Ĩĩ, ona ũrĩ oho nĩkĩo tũtanahota gũkorwo twĩ kũu. No ndĩkĩmere twĩ hamwe mũno na nĩ tũgũbanga tũiga mweri wena twĩ kũu. Niĩ na timu ĩno ya Kameme Kĩgoco Band, asante sana. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ndĩna Bishop Pipi Ngure. How are you, Bishop? I'm good. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Amen. Nĩndakena gũkuona. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Na Ngai kiuga happy birthday. Thank you, thank you, thank you. Na ũkũre wega. Amen. Wendetwo nĩ Ngai. Amen. Na ũkendwo nĩ andũ. Amen. Na ũthiĩ wega wĩna good health. Ũhoro wa mĩrimũ ĩgũthengere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Na andũ arĩa mohagia andũ barabara matikanakuohie. Marohotwo. Marotoma. In Jesus Na name. matikahota. Matikahota. Ĩĩ. In Jesus name. Ĩĩ, na makĩria kĩrĩa. Oh. Ĩni. Mwathani. Mwathani arorathima wĩra wa moko maku. Amen. Arokũhe indo nyingĩ. Amen. Ũrotuĩka wa gũteithanagia Amen. na kũnyitagĩrĩra andũ aingĩ. Amen. Na makĩria kĩheo kĩrĩa Ngai akũheire. Amen. Ngai arotũma gĩthiĩ na mbere gĩa gũkũria iheo cia andũ arĩa angĩ. Amen. Ngai arokũrathima. Amen. Na igũrũ rĩa macio mothe rĩ, iheo no tũroya na mũthoni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ithuĩ tũrecara. O nĩ inyuĩ mũroya mwena ũcio? Nĩ tũroya. Oh. Nĩ ithuĩ tũroya iheo. Ibuku rĩrauga atĩa? Na mũndũ wothe angĩenda kũheana kĩheo gĩake gĩa birthday, nĩ hĩndĩ tũra celebrate, karibu sana. Koguo mũndũ akĩmenya ũrĩa gwĩka nĩgetha twamũkĩre iheo icio thaa ici. Hey, mũthoni. Mũthĩ ugire nĩ ngũrũtũnga. Mũthenya waku to ũgakinya tũtirie gũkũ mĩtambo-inĩ. Wakamũira tũthambĩtie barũ na maĩ, tũkĩreherwo iheo nĩgetha tũhote gũkĩruta wĩra ũcio tũgũkĩruta twarĩkĩrĩrie ibada. Asante. Yes. Thank you so much, Bishop. Yes. Na karibu sana. Thank you mũno Paulo. Kũrĩa Githurai 45 kũhana atĩa? Githurai 45 nĩ kwega. Na ngacokeria Ngai ngatho kwĩna andũ aingĩ mũno mathikĩrĩria Kameme gau ka mũingĩ. Yes. Ta Shiro Julia wa kũrĩa Kĩnangobu. Tũkoragwo nake kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church. Twĩna Ani mwarĩ wa Kariũki wa kũrĩa bũrũri wa Amerika, nĩ mũthikĩrĩria wa Kameme. Kwĩna Bishop Sami Rungu wa kũrĩa Berlin. Anjĩrire ũmũthĩ ngũikara thikĩrĩirie Kameme. Wow, thank you so much, Bishop. Hey. Sami no tũgeithanĩrie kũu guothe. Nena riboti atĩ andũ nĩ maroka kũrĩa bũrũri wa Jeremani mweri wena, mweri wena, na tũkauga Ngai nĩ egũtũma mũndũ mũcio mũthe makinyanĩre, tondũ twahoya Ngai nake Ngai nĩ atũiguaga. Oh, yes. Na ithe wa Raymond, inyuothe, Mr Mwangi wa kũrĩa Ruiru East, Ngai witũ mũrathime mũno, chairman, na andũ arĩa angĩ othe mathikĩrĩirie Kameme gau ka mũingĩ. Nĩ rĩigua nĩ wagweta Pastor Peter wa kũrĩa kanitha witũ wa Kĩrĩrĩmbũ. Pastor Peter Kĩari, rũciũ nĩguo tũrathiĩ kũmũhumba nguo ya ũtungata. Ramenya nĩwe tũhũthĩraga mũno rĩrĩa twenda gũcokanĩria andũ arĩa akũrũ gũthiĩ kũmahe irio. Rĩu mũthenya wa rũciũ ngakorwo kũu rũcinĩ tene, rũciũ ngakorwo Kĩrĩrĩmbũ thaa 4 ngakorwo nginyĩte kũrĩa Mĩrũ. Kũrĩa Mĩrũ. Ngai akũrathime, Bishop, nĩ ũndũ wa ũtungata mwega. Thank you. Nĩgetha tũtungatĩre andũ acio, tũmahunjĩrie, tũmatuge, na Pastor Peter tũmũhumbe nguo nake tũmũrathime na indo nyingĩ mũno. Kũ mũndũ ũngĩenda gwathiĩ hamwe na ithuĩ e karibu sana, na Ngai agĩtũrathime mũno. Rĩu no nyende kũithia mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndĩmwĩre marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45 na makanitha marĩa mangĩ. Nĩ tũrahingũrire kanitha wĩ kũrĩa Juja, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ kanitha ũcio nĩ ũthiĩte na mbere na gũkũra, na tũkũhoya Ngai ona makanitha marĩa mangĩ maitũ mathiĩ na mbere gũkũra, ona arĩa angĩ mekwenda tũmahingũrĩre makanitha nĩ tũkũmahingũrĩra, andũ a kũrĩa Naikuru na kũrĩa kũngĩ ona Mombatha, na Ngai nĩ egũtema njĩra tũthiĩ na mbere kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Na Paũlũ, ngacokeria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa wendo na noguo birthday yaku, koguo tuonanie wendo, tũ celebrate, na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Na arĩa matarĩ na mahũa metĩkie ihũa rĩa ngoro atĩ Ngai already nĩ amũhete ihũa rĩa John 3:16, John 3:16. Amen. Na Ngai arogocwo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria, Paũlũ, ndagĩka nguhĩ mũno, ũhoro wa hinya wa mahoya. Hinya wa mahoya. Hinya wa mahoya. Na ndiũĩ kana nĩ mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ arĩ akorwo akĩhoya na Ngai akamũcokeria mahoya make. Angĩkorwo wĩ hau wanacokerio mahoya maku, ona no wandĩke uge niĩ ndĩ ũmwe Ngai anacokia mahoya. Na ũngĩtara mũtũrĩre-inĩ waku, tiga kwamba gũtara maũndũ marĩa wagĩte ta maũndũ marĩa Ngai aneka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. He mũndũ maugire atĩrĩrĩ, atĩ mũgĩkũyũ rĩ ataraga maimwo no ndataraga maheo. No nĩ wega twambie rĩu gũtara, tũkauga rĩu rĩ, na rĩu ndĩraiguaga rwa gĩthweri na niĩ ndiũĩ gĩthweri wega ĩ, rũraugaga atĩrĩrĩ, si mara ya kwanza kunitendea haya Bwana, niko na ushuhuda, kuna historia ya mambo ambayo umenitendea. Araugaga atĩrĩrĩ mũini ũcio atĩ Ngai ti rita rĩa mbere kũnjĩkĩra wega, ona ti ũira wa mbere ndĩnaguo, ona ti wa kerĩ, ndĩna ũira mũnene mũno wa maũndũ marĩa Ngai wananjĩkĩra, ona historia ĩkuo. Nĩ ũramenya kwĩna andũ mekire maũndũ bũrũri ũyũ wa Kenya, kwĩna andũ mekire mabũrũri hene history ya thĩ yothe, kwĩna andũ mekire maũndũ manene mũno akina Martin Luther, acio mekire maũndũ manene tũmathomaga. Nake Ngai nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ekĩte. Twĩna historia ya maũndũ marĩa Ngai aneka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku mũthikĩrĩria, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, maũndũ maingĩ Ngai nĩ ekĩte. Kwĩna ũndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kuo tũkĩaria ũhoro wa hinya wa mahoya, nĩ tũĩ Ngai nĩ ekaga na nĩ aiguaga. Rĩu tũkwaria, Paũlũ, o ciugo nguhĩ mũno, na tũgũthoma thĩinĩ ibuku rĩa Luka 18 kuma kamweri ka mbere, na Ngai nĩ egũtũrathima. Paũlũ nĩwe ũgũtũthomera Bible. Mũthikĩrĩria, ona arĩ ona birthday, wĩra no ũrathiĩ na mbere. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano. Luka na 18 mũhari wa 1. Mũhari wa 1. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano, akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika, akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ na mũtuanĩri cira, Nĩ kwarĩ na mũtuanĩri cira he ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ na mũtumia wa ndigwa, nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, 'Ndeheria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake.' Nake akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ, 'Ona itetigagĩra Ngai rĩ, na ndiconokagĩra mũndũ, ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩandangaga rĩ, nĩngũmũrĩhĩria, nĩgetha atige kũnogagia nĩ gũũka haha hingo ciothe." Thengiũ, Paũlũ. Mũndũ ũyũ, Bible yatwĩra atĩrĩrĩ, Atĩ ndetigĩrĩte Ngai ona hanini. Rĩu tũririkane atĩ kwĩna njanji wĩ haha ũtetigĩrĩte Ngai ona hanini. Na tũkĩambĩrĩria rũgano rũrũ rĩ, tũraigua harĩa igũrũ harauga atĩrĩrĩ, nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akĩmaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo kũhoya Ngai hingo ciothe mategũtigithĩria. Rĩu rĩ, ya Gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, they should pray always and not give up. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoya na matigakue ngoro. Mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, maũndũ maya merĩ nĩ Jesu warutanire na akĩruta arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, they should pray and not give up. Nĩ magĩrĩirwo kũhoya na matigakue ngoro. Mũthikĩrĩria, na nĩ andũ othe marerwo ũhoro ũyũ, ũhoro wa kũhoya. Na njuge mũndũ ũrĩa ũhoyaga ti mũndũ ũrĩa ũhunjagia, aca. Mũndũ ũrĩa ũhoyaga ti mũnabii, mũndũ ũrĩa ũhoyaga ti atĩ nĩ mũhunjia no abatiĩ kũhoya, nĩ mũndũ wothe. Assignment ĩno nĩ ya mũndũ wothe kũhoya. Na ngũria atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ya mũico wahoete? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ waturirie ndu ũkĩhoya Ngai? Ĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ woire mahinda maku ta thikũ igĩrĩ cia mahoya? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ wehingire nĩgetha ũhoe Ngai, nĩgetha ũcarie ũthiũ wa Ngai? Thikĩrĩria haha, andũ arĩa mathiaga kwa rogi rĩ, nĩ mathiaga makuĩte kinya indo makoragwo menacio. By the way, kinya baro ndaiguire atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna andũ mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Niĩ nĩ kũigua ndirĩ ndona na ngĩigua atĩrĩrĩ, kinya mehakaga maguta makemota atĩ nĩgetha wamũnyita akamirũka. Rĩu ona itirana. O nĩguo metagwo. Ngĩiguo nani. Rĩu magĩka maũndũ macio mothe rĩ, matietigĩraga kinya heho. Nĩ gwĩ sacrifice, nĩ kwĩrutanagĩria merutanagĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marenda mekĩke. Rĩu na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai rĩ, no nginya twĩrute kwĩima nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai na kũhoya Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ thiri-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Baũrũ tũgakora kũrĩa matu-inĩ. Ngai akwĩre atĩrĩrĩ, store ĩrĩa nĩ yaku Baũrũ, ĩna Range Rover, ĩna nyũmba njega, no tondũ ndwahoire nĩkĩo ci haha. No korwo nĩ wetirie rĩ, indo ici ciarĩ ciaku. Rĩu nĩ gũkagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno. Tũthiĩte matu-inĩ tũgakora mũthoni oro harĩa akerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, gũkũ Jeremani nĩkuo warĩ ũke, no ndwerutanĩirie na ndwahoire. Bũrũri ũyũ wa Amerika nĩkuo wabatiĩ ũrehe kĩgoco, no ndwarehire tondũ ndwahoire. Maũndũ maingĩ tũmone maũndũ me thiri-inĩ, na nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, andeithie njĩtie indo icio o rĩu ndĩ muoyo, nĩgetha ndĩciĩtie cikinyĩre mũtũrĩre wakwa. Na njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Baũrũ akĩndathime ĩ, ahe indo ĩ, tondũ rĩrĩ ndanagĩcamba, ndanacamba. Rĩu Ngai angĩndathima gũtirĩ thĩna. Na reke ngũkĩre Baũrũ, andũ matingĩkũria ũhoro wa thĩna waku kana maikare thĩ ma discuss ũrĩa mangĩkũruta thĩna-inĩ. No maikare thĩ ma discuss ũrĩa ũhoete ngoma. No maikare thĩ makwarĩrĩre ũrĩa Baũrũ thikũ ici tũtiramenya nĩ atĩa, tũtiramenya ũrĩa mũtũrĩre wake ũthiangaga. Mũndũ nĩ ahoire ngoma, nĩ tũmuonaga ekĩraga nguo njirũ, ĩ maũndũ ta macio nĩ maragĩrĩria. No wĩna thĩna matingĩikara thĩ marie ndeto ciaku atĩ ũrĩa ũgũkĩra. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ũkĩndathima ahe indo rĩ, gũtikĩ na thĩna. Na nĩ ndehoragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ ũngĩgĩa thĩna andũ nĩ makwaragĩrĩra rĩ, na ũtonge makwarĩrĩre rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũthũ wa gwĩka? Ĩtikaba gwĩto Ngai makwaragĩrĩre wĩna mbia, tondũ ũngĩarĩrwo wĩna mbia hatikĩrĩ thĩna. Angĩkorwo andũ no makwarĩrĩre ũtethambĩte rĩ, na makwarĩrĩre ũtherete rĩ, ti kaba ũgĩthere? Kaba ũthere. Ĩĩ. Wĩhumbĩte nguo njega nĩ mekwaria, na wĩhumbĩte ũru no mekwaria. Kaba gũkĩhumba wega oro rĩmwe ũgĩthere. Ũikarĩte nyũmba njega no mekwaria, ũikarĩte nyũmba ĩraura no mararia. Ti kaba ũkĩra Ngai he nyũmba njega? Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu akiuga you should pray na ndũkanakue ngoro. Nĩ ũbatiĩ kũhoya na ndũgakue ngoro. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũthikĩrĩria, nĩ mũndũ kwaga gũkua ngoro na mũtũrĩre. Thĩinĩ wa Isaiah 41 verse 10 yugaga atĩrĩrĩ, do not be afraid, ndũkae gwĩtigĩra. Na Ngai akauga hau kĩanda atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩgũteithagia. Rĩu nĩ kiugo kĩu Paũlũ kĩnjakĩte hakuhĩ mweri mũgima. Ngai akiuga atĩ nĩ arĩndeithagia. Ĩĩ, ndacaragia andũ a kũndeithia, no hena ũmwe wĩrutĩire arauga nĩ ndĩgũteithagia. Mũthikĩrĩria wa Kameme, ũraciria nĩ andũ aigana ĩ maroria nũ ũkũndeithia, nũ ũngĩndeithia? Nake Ngai arauga atĩrĩrĩ, ndĩho, nĩ ndĩgũteithagia, nĩ ndĩgũteithagia. Ĩ Ngai ndĩrakiuga wega atĩ nĩ ndĩgũteithagia. Nĩ andũ aigana mena ũteithio waku? Nĩ andũ aigana mangĩkwĩra mathĩna marĩa ũragerera nĩ ndĩgũteithagia? Katarĩ Ngai ũrĩkaga wega, ũrĩteithagia mũtũrĩre waku. Ona wabici ĩyo ũrathiĩ next week, Ngai nĩ agagũteithia. Ona thabarĩ ĩyo ũrabanga ya gũthiĩ, Ngai nĩ agagũteithia. Amen. Ona wabici ĩyo ũrabanga gũtwara maratathi, Ngai nĩ agagũteithia. Amen. Ona rũni rũu wĩna ruo ũrang'ang'ana ũrarĩha, Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ũkũrĩha. Ona mũrimũ ũcio wĩnaguo, Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ũkũhona. Mũndũ ũmwe agĩkorwo e hau nyũmba nĩ ambĩrĩrie kuga, Ngai nĩ ekũndeithia. Ngai arogocwo. Amen. Bible ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ na mũcirithania ũmwe, na mũcirithania ũcio rĩ ndetigĩrĩte Ngai ona hanini. Na rĩu rĩ, mũcirithania ũcio rĩ arĩ itũũra-inĩ rĩna, atĩ na ndetigĩrĩte kinya mũndũ, ona Ngai ndamwĩtigĩrĩte. No itũũra-inĩ oro rĩu rĩ, nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa. Agĩthiĩ kwĩ mũthuri ũyũ akĩmwĩra, nĩ ngwenda ũndĩhĩrie kũrĩ andũ arĩa ngoragwo ndĩ na ũthũ nao. Na Farao nĩ ngwenda mũndũ mwanyite ũhoro wa mũtumia wa ndigwa, nĩ mũndũ mũtige, nĩ mũndũ ũtete, nĩ mũndũ wĩna maithori, nĩ mũndũ wa wĩna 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 ruo rũingĩ na kũu thĩinĩ wa ngoro yake nĩ ũndũ wa gũtigwo. Okay? Mũndũ ũrageria kũnjia just gũthondeka mũtũrĩre wake, kũũthondeka wega nĩ kũremire. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ atigĩtwo nĩ company. Ta rĩu ũmũthĩ tuma ũhoro wa Valentine na maũndũ marĩa mangĩ mothe, no reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ angĩ mekũrigagwo mahũa macio me bara nĩ makĩ. Tondũ nĩ atigirwo, ndarĩ mũndũ angĩgũrĩra ihũa na ndarĩ mũndũ ũngĩmũgũrĩra. Na gũthũkia mũno kũrĩ ũratigirwo na iyo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũratigirwo iyo. Na gũtigwo gũkũ twaria ũhoro wakuo rĩ, Paũlũ rĩ, nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa gĩũkaga gĩgatũma mũndũ atigwo agatũre wa ndigwa. Na ti kwenda kwa mũndũ, nĩ mũthenya ũmwe gũkĩaga, mũthenya gũgakĩa, mũndũ agatuĩka wa ndigwa. Rĩu mũndũ ũcio ena ruo rũingĩ mũno, nĩ mũndũ ũtigĩtwo. Na by the way, wona watigwo nĩ kũrĩ maũndũ mokaga, tondũ rĩngĩ nĩ weragia gũkinya kĩhoto gĩaku gĩkarema. Andũ arĩa rĩngĩ makoretwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo magakũingata, ũkagĩa na mathĩna maingĩ mũno kinya ũgatumwo thũ. Angĩ rĩngĩ ndũ magũcerera, ũkagĩa na mathĩna, mũrathire gũcera kwa nyina wa ng'ania. Ndirenda niĩ mũtumia ũcio aragĩrio. Waithe wa Mwangi, ndũgacoke kwarĩria Wacikũ, tondũ nĩũramenya Wacikũ nĩ atigwo nĩ mũthuri, ndũgacoke kũmwarĩria. Ndikwenda maũndũ macio mwaragia nake, nĩ ndĩrona ti mũtumia mwega. Atumia aya ndigwa maigagĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno na igenyo nyingĩ. No rĩrĩ, mũtumia ũrĩa nĩ athiaga kwĩ mũndũ ũrĩa jaji nĩgetha amũteithie. Ethiaga gũcaria kĩhoto gĩake. Na hĩndĩ ĩrĩa athiaga, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ jaji rĩ ndamũthikagĩrĩria, ndamũthikagĩrĩria. Na kĩrĩa kĩrĩa gatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 4, nake akĩrega ihinda. Ĩĩ, akĩrega kwa ihinda, no mũtumia ũrĩa ndakuaga ngoro. Hallelujah. Amen. Mũtumia ũyũ tondũ nĩ mũthĩnie na nĩ mũndũ wĩna ruo rũingĩ, ndakuaga ngoro ona na ruo. Na nĩ ngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5 mũhari wa 13, ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Ũcio nĩ ahoe Ngai. Nĩ kũrĩ wonete wega? Nĩ aine rwĩmbo. Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Mũtumia nĩ ũndũ wa maũru marĩa arĩ namo na mathĩna marĩa onetio, agĩthiĩ kũhoya, agĩthiĩ gũcaria ũteithio kũrĩ njanji ũyũ. Bible ĩrauga nake akĩrega kwa ihinda. Na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria amenye ũũ, atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ athiaga kũhoya, ũkahoya na ũkahoya kwa ihinda. No mũndũ ndatigithagĩria, tondũ Jesu nĩ oigire atĩrĩrĩ, hoyai mũtegũtigithĩria na mũtikanakue ngoro, thiĩi na mbere na kũhoya. He mũtumia ũmwe wĩtwo Hana thĩinĩ wa Bible. Hana ũyũ rĩ, athiaga na mbere gũcaria, agathiĩ na mbere gũthaitha Ngai, agathiĩ kĩgongona-inĩ akarĩra, ĩgũthaithana, akarĩra mũno. Mũthenya oro mũthenya, o mwaka o mwaka, o kũrĩrĩra Ngai nĩgetha agĩe na kana. Mũthikĩrĩria, tokorwo we nĩ wanogire nĩ ũndũ wa gũcaria mwana, tokorwo nĩ wanogire nĩ ũndũ wa gũcaria kĩama kĩrĩa ũcaragia. Jesu oigire we hoya na ndũkae gũkua ngoro. Bado nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wĩ Baibũ-inĩ warĩ Mũkanani. Mũtumia ũcio nĩ arakenirie ngoro yakwa mũno. Hĩ, Baibũ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ athire kwĩ Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda ũhonie kana gakwa, kairĩtu gakwa nĩ karwaru ke mũciĩ, nĩ ngwenda ũkahonie. Atĩ Jesu ndamwarĩirie, ndaririe, akirire ki. Ecirĩtie nĩ ta kũragĩra rĩ, o hĩndĩ ĩyo akĩnegena rĩ, arutwo ake makĩmwĩra, makĩra mwathani, ĩra mũtumia ũyũ athiĩ, nĩ aratũnegenera. Hĩ, arutwo nĩo marera mwathani, ingata mũndũ ũyũ nĩ aranegena. Ui, reke ngwĩre Paũlũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa ciugo maiguire. No nĩ ngwenda kwĩra mũtumia ũmwe kana mũthuri ũmwe ambĩrĩrie kũgĩa na hinya, ambĩrĩrie kuga no ngũthiĩ na mbere ona mbara yaritũha. Amen. Na njĩre mũndũ atĩrĩ, rĩrĩa mbara ĩ nditũ mũthikĩrĩria na we ũndorete, rĩrĩa mbara yaritũha mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩama gĩaku gĩkuhĩrĩirie makĩria. Amen. Tondũ o hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa, noguo kũgĩaga na heho nene makĩria. Okay? Hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa, Paũlũ, na nĩ ũramenya, nĩ twagayanagĩrwo karũgano nĩ baba witũ, atwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ngitĩ rĩ, rũcinĩ cigambaga magi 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 magigi. Rũcinĩ thaa 9, atĩ ciugaga atĩrĩrĩ, rũciũ gũgĩkĩa no ngagũra mũrĩngĩti. Rũciũ Nĩ heho. Rũciũ ngĩringa 6 no ngagũra mũrĩngĩti. No ngitĩ ĩyo kuma thaa 1 ndĩkwambĩtie maũndũ macio, yambirie kũnegena harĩa thaa 9, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kũrĩ heho nyingĩ mũno. Gũgĩthiĩ gũkĩa, gwakĩa ĩkariganĩrwo, ũkamĩkora kũrĩa kambĩ ĩyandatarĩtie thaa 4 ĩgĩota riũa. No anyita ũguo nĩ kuga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa nĩ kũrĩ heho nene makĩria. Mũthikĩrĩria, harĩa mbara ĩrũrĩire nĩho hakoragwo na ũhotani. Daudi ahotire Goliathu o gĩtuamba-inĩ kĩrĩa marũagĩra, o gĩtuamba-inĩ kĩrĩa maconokeire, o kũu nokuo Ngai aringire kĩama na gũkĩgĩa na ũhotani. Thikĩrĩria, ona Petero na arutwo arĩa marĩ iria-inĩ, iria rĩrĩa rĩagĩte kũmahe thamaki ũtukũ mũgima, iria rĩu kĩroko mwathani oka nĩrĩo rĩamaheire thamaki. O hau wagĩte noho Ngai ekũheanĩra. Amen. O hau ũthĩnĩkĩire noho Ngai egũkũhotanĩra. Oh, yes. Noho Ngai ekũhera ũhotani. Hau wagĩte thamaki, hau wagĩte mbeca, hau noho Ngai egũka akũringĩre kĩama. O hau ũrarũĩra ti kũnene, o hau noho Ngai ekũhera ũhotani. Arĩa makũnyũrũragia, arĩa monaga twatagĩrĩire, arĩa monaga ona ndũbatiĩ kinya kwaria mbere ya andũ, o acio acio nĩo magakũ encourage mũthenya ũmwe Ngai akũririkanĩte. Mũtumia ũrĩa rĩ, Paũlũ rĩ, reke ndĩke rũgano rũu rĩ, rĩrĩa Jesu onire nĩ aramũthumbũra mũno rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwanja rĩ, nĩngwendaga gũkwĩra atĩrĩ mũtumia ũyũ, Jesu ndekwarĩtie mbere, agĩcoka akĩmwĩra, rĩu we mũtumia mama, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiatũmĩtwo kũrĩ inyuĩ, niĩ ndatũmĩtwo kwĩ mbarĩ ya Isiraeli ĩrĩa yũrĩte, no ndiatũmirwo kũrĩ andũ a mataifa acio Gentiles, ndiatũmirwo kũrĩ inyuĩ. Niĩ ndatũmirwo kwĩ mbarĩ ya Isiraeli ĩrĩa yũrĩte. He, mũtumia ũrĩa akĩmaka. Agĩcoka Jesu akĩmuongerera kiugo kĩngĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na mũgate wa ngui rĩ, mũgate wa ciana rĩ, ndũheagwo kĩ? Ndũkaheo ngui, ndũngĩheo ngui. Ai, gũkĩthũka. Mũgate wa ciana ndũngĩnengerwo ngui. He, akiuga ĩ na ngaita ndarumwo. No akiuga atĩrĩrĩ, ona ngui rĩ, nĩ ĩrĩaga rũitĩki. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Jesu akiuga ndirĩ ndona mũndũ wĩna wĩtĩkio ũũ. Nĩ ũramenya wĩtĩkio wa mũtumia ũroneka nĩkĩ? Tondũ nĩ aũnenehirie, ndarauma nĩ kũregera aregeire kwĩ Jesu. Nĩguo. No tukũ ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũmwe ũhoro wa kũregera kwa mwathani. Ona wona kĩama gĩtiraringĩka, tiga kũra, regera kwa Ngai. Amen. Regera kũu kwa Ngai, mwathani nĩ warĩũka. Oro kũu nokuo Ngai waku agokĩra. O kũu mbara ĩrũrĩire mũno nokuo Ngai waku agokĩra. Tiga gũthiĩ gwĩka ũru tondũ nĩ wona Ngai waku tatũrire mũno. Thiĩ na mbere na gweterera kinya ndagĩka ya mũico. Bible ĩruga atĩrĩ, atĩ mũcirithania ũrĩa rĩ, reke tũcoke harĩa tũgũthomaga rĩ, mũcirithania ũrĩa akiuga mũtumia ũyũ tondũ nĩ abuatĩte mũno nĩ ngũmũhingĩria ũrĩa arenda. Na kwanja mũndũ ũyũ augire atĩ ona itetigĩrĩte Ngai, Ona gũtarĩ mũndũ njĩtigĩrĩte, mũtumia ũyũ nĩ ngũmũthikĩrĩria na nĩ ngũmũhingĩria nĩgetha atigage kũndanga, atige gũkaga haha. Akĩmũhingĩria. Rĩu Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ĩ baba wanyu wĩ igũrũ rĩ, angĩkorwo mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai, mũndũ mwaganu, mũndũ ũtarĩ mũthingu, nĩ aretĩkĩra kũigua finally rĩ, ona mũndũ ũmumĩte thutha makĩria rĩ, ĩ nake baba wanyu wa matu-inĩ angĩmũigua maita maigana? Ũyũ nĩ ũtukũ wa kũiguo nĩ Ngai, na andũ arĩa marũmĩrĩire Ngai mũno no marĩmuona. Amen. Andũ arĩa matarĩ marakua ngoro ona ndagĩka ĩno no marĩona Mwathani. Amen. Ndiũĩ wetereire Ngai kinya hĩndĩ ĩrĩkũ, ũgakua ngoro, ruona rĩu nĩ wambĩtie kwĩmena. Ngwenda gũkwĩra ũũ, Ngai waku nĩ aroka na ndaraikara. Amen. Ngai waku nĩ aroka na ndaraikara. Amen. We ũrwarĩte, wetereire Mwathani, mũbuatĩte, ũrutĩte mĩhothi, ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10, ũkaruta mĩhothi ya kwĩyendera, ũkahanda mbegũ, ũkaheana indo cia kĩgongona-inĩ, o wetereire Ngai akũringĩre kĩama. Mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae gũkua ngoro. Mũtumia ũyũ aririkanirwo nĩ ũndũ wa gũthi kuma mũcirithania thutha, akĩririkanwo, Ngai akĩmũteithia, akĩhingũria maũndũ marĩa mothe arĩ na abataraga. Ona ithuĩ tukũ ũmũthĩ, Ngai witũ na nĩwe baba witũ nĩ egũtũhingĩria maũndũ marĩa mothe tũrabatara. Kĩrĩko kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa twetereire kuma kũrĩ Ngai matingĩringithanio na maũndũ marĩa tũragerera. Ruo rũrĩa tũragerera nĩ rũingĩ mũno. Nĩu maũndũ marĩa Ngai nake atwĩrĩire nĩ maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, nĩmo Ngai atũharĩrĩirie. Na arĩ korwo nĩ ũgwĩtĩkia kiugo gĩakwa ũtukũ wa ũmũthĩ, atĩ Ngai waku nĩ aroka na nĩ ekũigua mahoya maku. Hoyagai na mũtikanakue ngoro. Mwathani, ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wendo waku. Nĩ wega nĩ gũtũririkana na gũtwarĩria ciugo ciaku cina muoyo. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra njarie na mũthikĩrĩria ũyũ wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũhoro wa hinya wa mahoya. Nĩ ngũgũtĩĩa tondũ rĩrĩa ndagwĩta we nĩ ũiguaga, rĩrĩa ndaria ndeto ciaku nĩ ũikũrũkaga na ũkaringa kĩama. Mwathani, nĩretĩkia kwĩ mũndũ ũmwe wetĩkia kiugo gĩkĩ. Nĩ ndĩrakĩhoya Ngai wakwa, ũrĩa ũrwarĩte ũmũhutie na guoko gwaku gwatha, mũhutie athenge gĩtanda-inĩ kĩu, arũgame na athiĩ na ũhotani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matete andũ ao, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ na ihoru o ta mũtumia wa ndigwa ũyũ wathiaga kwa mũcirithania. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathĩnĩtio, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathĩnĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩbamĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathĩnĩtio na maũndũ ma biacara, magakorwo mena maũndũ maingĩ na mĩrigo mĩingĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathĩnĩtio na ũndũ wa mĩciĩ yao, gũtirĩ thayũ, ona mageria nĩ kũremete. No nĩ tondũ Ngai witũ wĩ muoyo, tũgũkuma thutha, tũgũkũbuata nĩgetha tuone kĩrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. Ndakĩhoera mũndũ wothe ũrathikĩrĩria Kameme gau ka Mũingĩ, wĩra wa moko make, ndaria ũrathimĩke ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa maruta wĩra wa mĩkawa, arĩa marathiĩ na matatũ, arĩa marutaga wĩra thoko-inĩ, arĩa mandĩkĩtwo kũndũ mawabici-inĩ, ũmũthĩ nĩ ndahoya Ngai wakwa ũromaigua, ũromahe kĩrathimo, ũromahe ũtugi waku, nĩgetha matũre makũgocaga. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa tondũ nĩwe Ngai. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya, ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen, amen. Thengiũ mũno Paũlũ nĩ ũndũ wa kanya kau wahe njarie na mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na makĩria tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria ũtukũ wa ũmũthĩ ona kũgoca Ngai na kũmũnenehia na kwaria ndeto ciake cia magegania iria atwĩkĩire. Na mũthikĩrĩria wa Kameme, we woka ndagĩka ĩno, niĩ njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church, Gĩthũrai mwena wa 45. Na angĩkorwo no wende mahoya, no ngũhe namba yakwa ya thimũ nĩgetha no ũnyandĩkĩre message, no ũhũrĩre thimũ thĩinĩ wa WhatsApp kana message ya kawaida. Ngai nĩ egũkũrathima. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 116644, 0721 116644. Hamwe na ũguo Paũlũ, yes, mũndũ wothe ũngĩenda tũgathiania nake rũciũ kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ, na ndanacokera kaingĩ, nĩ nyendete mũno Pastor Peter wa kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ Chuka, tondũ mũtungatĩri ũcio nĩ arutaga wĩra mwega mũno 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 wa kũhunjia ũhoro mwega, eyũmĩrĩirie mũno. Ambĩrĩrie kanitha rungu rwa mũtĩ, na kanitha ũcio ũgĩkũra. Wow. Rĩu nĩ kanitha mwake na tũgathiĩ na mbere na gũtherema, tũgathiĩ na mbere na arutĩte wĩra mwega mũno. Na rĩrĩa tũrathiĩ charity work, tũrathiĩ kũheana irio kũrĩa Chuka, nĩwe ũkoragwo na ministry ĩyo na agacokanĩrĩria andũ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩkĩo tũrathiĩ kũmũhumba nguo na twĩke ordination ya Pastor Peter Kĩarie kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ, mũndũ andũ a Chuka, andũ a kũrĩa Meru, tũgacemania ithuothe na Ngai nĩ agatũrathima. Mũndũ ũngĩenda gũgatũtwara, mũndũ ũngĩenda kũheana kĩndũ gĩake, nĩ wĩra mwega ũrĩa tũrutaga wa charity work, Ngai nĩ ekũmũrathima. Namba ĩyo noyo ũngĩhũthĩra, no ndĩmĩheane rĩngĩ Paũlũ. Yes. 0721 11 66 44, 0721 11 66 44. Rĩu ũngĩkĩra kĩndũ gĩaku hau, Ngai no akũrathime. To support Pastor Peter wa kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ, na Ngai nĩ gũtũrathima na ministry ĩyo itũ ya charity work. Ngai nĩ gũtũrathima. Na mũndũ ũngĩenda gũgathoma hamwe na ithuĩ Sunday, no oke kũrĩa Gĩthũrai 45, kanitha witũ wĩtagwo Hope of Life Family Church, kũrĩa Gĩthũrai 45. Ũngĩona mũndũ wa nduthi no ũmũrie kanitha witũ harĩa ũkoragwo. Ũngĩũria mũndũ wa kũu thoko, ũngĩũria mũndũ wa house stage, ũmũrie kanitha wa Hope of Life wĩkũ, kana ũmũrie Bishop Pipi Ngure atungataga kanitha ũrĩkũ, no akũrehe na Ngai no akũrathime. Na kanitha witũ ũkoragwo harĩa reri-inĩ, mm. Footbridge ĩkoragwo hau, mũndũ angĩũka magũrũ no kũrora ndaraca ĩyo ya kwa reri ũke hau ĩrĩ, nĩho kanitha witũ ũkoragwo. Ũngĩkorwo wĩna ngari, no ũkĩre reri, wakinya harĩa mbere rĩ, you branch, ũcoke mwena waku wa left, bara ĩyo ya Cabros ũgũka nayo kinya kanitha-inĩ witũ. Na ũngĩũka, ibada itũ ĩkambĩrĩria thaa 4, the main service, kinya thaa 7. No first service ĩkoragwo ĩ ya youth kuma thaa 1 kinya thaa 2. Kuma thaa 2 kinya thaa 4 tũgakorwo na the first service. Koguo ũngĩũka Sunday, Ngai nĩ agakũrathima mũno na tũkonana na kĩrathimo kĩa Mwathani gĩkorwo hamwe na ithuĩ. Amen. Amen. Thank you so much, Bishop Pipingure. Yes. Gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ cihandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 22. Sudu.